Thank you muno mundu gwitwo Isaya Ndungu na band ya kuno mwato caja muroega muno Ruciini na mutigathi haraihu ngirikia ndereti ino ni mugucokereria na tumenyane na inyuĩ makiria ndakuona Ciro wa Miharati ukiuga rwimbo ni tosha Mr Jagon uragwa wi murathime Ruciini ni band yo ya Isaya Ndungu ndu mwana mundu gwitwo Shosho wa Angel riu njetikiria mwiroreri tuingire ndereti-ini ya muthenya wa umuthi na angane tatu wariganirwo turi ithuothe twita bururi turiandikia mohoro uhoro wigie itura ritagwo Solai kuria kwagire na mutino munene muno na mutino ucio gituika wa kunina andu aingi andu 48 magikua makiria mandu 5,000 magitigwo matari na wikaro na angi aingi aria mahutirio ni mutino uyu wa Solai kama gwaka ngethene nyanda ngacokia maitho na thutha ngaririkana andu a muthemba uyu ngaririkana itura riri na tugeciria twi hamwe uri andu aya magiteithika no ndeto cia Solai kama gwaka ngethene ngaria ikaacha ni wa muteithiriria na ciuria na maoni kwitukira 22488 na kurehe mutongoria kuma itura-ini riri uri koretwo akihangira muno na giciria muno na agitangika muno uria andu aya a Solai magateithika etagwo Dr Peter Bae niwe MCA wa itura ria Kabathi riria riri kaunti-ini ya Naikuru. Dr Bae ndekana karibu sana. Wega muno magiria. Yes. Ndakena ni gukuona. Asante. Itura watigari hana atia? Itura tiri uru no kwega Kabathi yothe. Neguo. Kuma rugongo rwa maombi kihoto kuria gutagwo mutukanio arahuka na Solai yothe. Itura ni riega nene. Neguo. Karibu sana. Tuona gatheti-ini tukimuramura na Njoroge wa Githinji ati ni murenda 1 billion shillings cia gu compensate kana kuriha garama ya andu aria mahutirio ni uhoro uyu wa muiyuro wa mai kuria Solai ni uhoro wa mocio kuhana atiri kama na ni wega muno ndu otogwa agweta umuthi ni thiku 104 kuma hindi ya mutino ucio wa happenire twari uhoro wa thiku kindu mieri 3 makiria ma mieri 3 na otogwa uga ni gwathire kama una uhoro ucio ugithi uguo gwituika maundu ni megwithi na mbere gitikiria njuge umuthi after thiku 104 uguo kwatigirwo uguo kuhana andu mokagira Ruciini athiri wa ciothe touga directly ni 400 no agi makiri ni maafectwo indirectly to nio mahausirie aya riu itura rigi mari kigagaya mokagira makiuria na ngoro ciao makanjuria kutukaumirira ku what next gugathia atia na kamuni ukumenya ati ni gukoretwo na njokia ngatho muno president witu deputy ministers ni uko o mundu agicaya tukirugamira wega muno na andu a Kenya magiuka ingi muno njokia ngatho nginya ona nyumba cia mohoro tondu ni tugiteithio na ni makutwaria mari gutie kindu gibata ta gukora mundu ena thina tugiteithio na nguo na ki no teithio no riu kuma hau ri uhoro kihana tawarara kamera ikiehera andu mothe makiehera atongoria makiehera uguo othe no mundu ucio ari oho no ng'ombe ciake ni ciathirire mugunda wake kuri ari maga githio uguo tukiuga atiriri he riboti nyingi muno ciandikitwo riboti nyingi cigukinya kindu 10 na kindu ya human right ya multi agency ikandika riboti NCA ni marandikia riboti andu makauma UN kuma Geneva makandika riboti grupu icio ciothe ci kindu page 1,600 ile riboti ciothe ciandikitwo horo wa Solai o andu makandika makauga uthithio ngi wiko andu ani makompensatwo demu ici ni cimenyo ni atia tukau atiriri kamau hindi ni kinyaga ai makauga atiriri kuigana ni kuigana leke turore kihonia niguo horo yuthire fateri ni jirani witu na kwira gote no jagure murata ono thimezi ufute namba yake haha no jirani turauga atiriri ithui tutirenda ngucanio na turenda undu uthiririke niguo riri uthii wa na mbere ndungiuka Solai andu matambite kuiganira uthii wa na mbere ucio auga mai ni gwatuikire mai na barabara gutire na kimaundu macio mothe manangikire ri no mwaka andu maiganire o hene niguo muture wa uthii na mbere coka tuge atiriri riu rike tuke turehe thirikari nene tuke tuithani horo wa mai na ki twakiuga atiriri ithui niguo njoki kiure giaku turaikara thi kugieka muno ri turauga anjira ihona no kuririkana o hindi o twenda gwetha kihonia kama uri kihonia gio thori fateri akiuga ni ndenda kuga pore ni tone mundu ndenda kuigwa ingikinya andu ari atia no andu aria mokire na ihenya kuriwe makimuhingisha kiundu giki kirehe kironda kinene makiria haya mutino rigwa wambia tondu fateri autire mbeca no andu aria mathorike karisti no kurihwo ri ukona ati mundu utari muhutie ni wekiro listi ni aguthomirio no ria ni arona ati ndari muhutie na ni ona mbia haya ungirihi ni aruzire kindu kinene muno kia kindu kia ta biashara ya kindu 500 ni aheo 20 ni aheo 50
undu ucio ukire kironda kiria kiari kihonana honeri kinene ha atiriri taberugamire hau beca ni ndute already kana riu he maundu meri he beca cirarutithitwo ni Vatiri milioni 35 no andu re mathondeke list ya no kuheo ri milioni 35 ngumanio giukira hau na cikigaya no uru muno gwekeci imwe niguo one urito ohoro uyu gutuikani andu ni iguaga gutuikani 47 angi makago ni 48 mari 47 aria makuire mutini wa mai no hari ungi urakuire thutha after uria gwathire guku beca karistika kandikagwo kakehithitwo no uyu arika karatathi gaka ni gwekiriri Vatiri ni agwire atiriri ni ndaigua ngienda gucokeria kuga pore no andu aria etire moke aratake mari makiandike karithiti gakuga no kurihwo ki karisti ni mandike listi uru na gutiri victim wa consultirwo ni hari na intention ya kuria bia mutu na umenya gwagithiaga mundu asainaga hau indemnity form ya kuga no arikani na Vatiri no ya beca icio utano ya bia koguo ndu amenya ni bia cigana urathie kuoya haya aruzire mucie wake energy akirusi biashara ekaga na ciana inya igire secondary agisainithio na gwakiri matisho we kirauni gukionie kirauni iri na ni DC urakwira saina nyamu ino ri ugo ni thirikari ya Kenya yarutire wira uyu DC wari ho na DO na chifu nio marutithirie wira uyu magioka makiuga na makiro we usipofanya ino ukiwa usaina guku ni haku undu guthi gotini no kari huthu miaka 10 riu ri mundu ni muthini ndai na kuri ari na mathire ugo against advice itu ithue na njokirie governor ngatho hindi ria Vatiri nda kuriha ni uririe governor kirehe karistika ugothe mucama committee twari ya guthurio maundu maya na ngiuga governor ni weka wega tondu governor akiuga process karisti gaka wega no hindi ni ngiuga andu aitu kanyama katikambe kuriho tuthi kure mashinani turore wathiriwa niguo kaiguithanirio ithie tugicoka kumenya ri ni gwathietwo tayari na magiuga magithi makeneana mutumia ucio gukwiraga gwathire uguo hindi asainire ni ndendo imagine mundu uruzete nyumba na biashara uguo kigena athire kuhari akiheo 10,000 peke yake atete indo cia makiria ma milioni ni murimu wa cukari tugithika na mathiko macio gutiri mundu no mwe aria mamusainithagia wokire riu ngenda ukuonia progress yake undu giki niguo twakinyia tuga atiriri he undu ucio wa happen ni ndacokire kuonie mucamania na andu na wedo involved ni tondu ni maregete ni twamahete advice ora megwika makiona tu wega tondu hena uria magi ni mada kuria beca cienda kurio in short tukiona atiri kama hindi ni oka ni twaconorithia mutongoria wa bururi ni twaconorithia atongoria ni twaconorithia andu angi tukigioya wakiri tuthi kuria riu tondu progress ino ya gwika maundu na thayo ni teragaga yari ni tuthi riu mundu erehe twandike list ya athiriwa turonire andu 400 mundu rokoka gwa kama ni ndai na ikaithatu kahwa gakwa kiyothe kindu kironeka list yo yothe ngunia in short twaruzire na ndoya 400 ni ama acio meho nyama atire na marwa maria turandikire ni marwa individual tikuga ati wathiriwa 400 ni mundu rokaga na gibandi na mugunda plot number na kiki onge na andu na witnesses makauga ni ndaruzire kina turuga atiriri riu turakiuga atiriri wakiri aroka turamera ni twarikia no twambite gutithia tondu no amenya he process iragithia na mbere ya senate riu ya report ya mutura ni twamehire time ya bereke atu riu turajiriirie tondu ithu tukoto twe the ground senate yari kathas ndathire ngihoya rutha speaker akihe marwa ngiuka ngioya certified copy kuma senate tu no makatugithome tondu ithu consumers report icio ciothe tukoto tugicithoma turauga atiriri in short turathi kwi wakiri turauga turandikira Vatiri marwa riu finally turamwira Vatiri andu ti aria wahete andu 2030 na njire tarane menyeka andu aria mathirikire ni aya 400 gikiugo Vatiri hegi mtago demand letter utana twara igotini ri wamba kwandikira mundu ukamuritikira ability itikira mahitia maya ni maku twarie hau ni hoturi riu turamwirire thiku 7 okay na tondu niuga ni aina wendo nginya hindi ringi wa kurikia maundu maya reke tumuhe chance iyo tutirenda guthi gumuthuro tutonyete igoti tutiri na bara na mundu ni kama uruju hagiuka mundu ajire bae rehe andu ariaku ni waya hii haya niki marenda tucoti tungiuga haleluya tugeithanie tuna mbena muturire milioni iria 35 ndagitari bae wa gweta ri cia hiro andu igana 35 million 35 cia hiro only tondu andu 11 andu 15 mahiro milioni na ingi matiari deserving aingi ko yandika mayandike listini matire deserving at all tondu riri ungiate mundu nyumba to ni yagwa milioni mundu mukwiro kamuhengirigana what is rational hatiari rational ithi turenda gutuma haha tuthi na maofisa agriculture
moke mauge we warutire ki ikaigire cia mbembe ike muyumaga gunia 12 gunia imwe ri market rate ni ki haya riu pateri muramuhe thiko mugwanja amucokerie nigetha muge na giikaro nake yangiuga mutino ucio wekekire ni wari mutino tiwe wahingurire mai tunanathi hau ri nyambe ndikie tondu he figa cirandi cia gwetwo hau turauga atiriri approximately individual payouts individual tungitara na kwina gwiciriria na njuge ni gwiciriria tondu wariri ithe turathi na experts ti kuga ati ni mbaya wauga mundu ngani ari hoki he kiria mundu ari hagwo mundu mukuire ni watho he kiria mundu ari hagwo uguo ciroka kindu 500 million no he kindu gitagwo restoration of infrastructure he kanitha ithatu cia ngai ciathire ciothe na mahiga oria ciakitwo cigithie kanitha turenda ithui andu macoke uria mari kanitha ithatu he cukuru ciho mai farafara icio ciothe nikio ciroka ciothe mbeca icio ciothe na maundu macio mothe thie heu kiu kiguo woria turauga atirire ha Lelands versus Fletcher ni cira wari ku uria tutumagira ati ungikorwo na kindu wigite gwaku uhingiriirie gwaku kiune githi kuria kwa mundu uri ungi wira yabo number 2 na tobe tuthereria hena cira igoti-ini niguo icio witagwo criminal case ni state na fatiri na warma na nema hau tutiki uguo no tugotwaririo muthi uyu cira witu ni itagwo civil case uyu no wagwitia compensation uria no athire hi oho na tutukiuga tutundukana kiendere mundu akioho turauga atiri haha ithui haha turauga ino ndiari kiundu kia ngai na tutwetie kwehereria na tutige maundu ma o twehia handu tukaingiriria ngai handu atari turauga atiriri fatiri na hau niho twiverikirie na niho turera na wega ungienda cira uthire kamau leke andu matikae kwehera kihoto nima mundu ni mundu na agitetera ginya statement ne ukiuga ni act of god ni megogo yarehire mai no ni tu ithuothe one wakire demu gatagati ka ruwi rero rumete kwa nguru ukihingiriria ruwi rugima ruwi ugiaka demu second iguru muno tundu mai macio mokaga ihenya moka 4 meters tundu ni mai me iguru no ugaga ni ahetwo rutha ni ahetwo marwa ni thirikari yo ino auga ni ahetwo marwa bereri ni maugite gutie marwa muhete bereri ungithikiriria ningi ugituika marwa ni moneka uri macio ni mathi mathuthurio mameke mari dated ki na mari kana ni authentic uci ndu wa mbere no ndu wa keri ni mahena andu makuire ni mai mafatiri moragire andu iyo ni tureta civil liability tutirau by the way na njuge wega nie horo wa criminal ni haudiri hau tutire ithui na tutire horo na mundu ta ithui ta andu itu macoke maisha maria mari na mombere koguo in short it was not an act of god na ni tura hope fatiri ni uguo thiko mugwanja ciathira fatiri atokite ri mugeka atia good nienya njegereri ta expert ta mundu mira maundu megi thayo na guthondeka thayo na kwa avoid mathina ri nie na mutongoria ri tuguti mutongoria wenda ngui ri ni ndirahoya na andu aya mahoya mao na uria tukoetwo andu makoetwo magiuka amwe na ucio ngoetwo ngimera ni ihoya riakwa ni riri ati undu uyu angitikira tu tufomu gatimu kena atongoria othe athure ni ndi wa mashinani tu ni ndi MCA kwina mubunge witu kwina governor kwina senator kwina women rep na kwina wakilishi wa office of the president not dithi dithi ukorwo hari tondu dithi tutikumenda ha no ni tukwandikira Matiang'i tumwire tuhe office omwe wa office yaku through the regional commissioner omwe tu okay tu waraganu ni turahoya within that days kama thiku thate fatiri angitikira umuthi auga rucio turumarone marathira agure thimo uge ndetikira tufomu timu tuthie ku wiki igire tuikare ku na twite media na civil society na andu othe ukindu open na tutiekira hoteli-ini tugathi kuguo tuikare ku twaje ku uronekane andu muni arugame hake ni muni arugame nyumba yaku yari yaki kaka undu ucio urike within a month ugu ni turahoya niguo riri kama ona ndura matuteithirie ona president witu no ende kuigwa tiriri andu ani neighbors no macotigithie na kiao haya woria kiuria yangirega in the tumetaga in the unfortunate event kana tutekwendari ui kama itu tutekwendari tondu cira nduri murio no angiremwo kana misadvice kana arege mundu wa ngai thiko mugwanja ciathira twathi igoti-ini ciro tari woneka Kenya ino wega piu riu tuke na mabaru acio mothe twikire mbeca igoti-ini nicio ni kareho tondu ithu tuti undu giturenda niguo patiri umwe amurora ri ni akuona bilioni fatiri ri
Riu ri kwa mũndũ wangiria mũno riu ona wanjirie gwĩciria ora riu aja kũmwĩcirĩria mũno ora riu wanjirie kana ekuona bilioni hau tũtirenda gũtĩrĩria ũhoro wa mbia tafadhali ithuĩ twenda kuga atĩrĩrĩ andũ macokerio maica mao na no maica maya rĩ ũngĩenda wega rĩ ũngĩenja kũhũra andũ mũtaranda ũmerage atĩ nĩngũgũcokeria tĩri ine nĩngũthiĩ gwetha tĩri ũrĩa wakuirwo ũreheri mũndũ ũcio ena maica make nĩtũke tũrita maini tĩri waku nĩ wa mbia cigana ũthiĩ ũgecoti yes in short nĩ njĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe where there's a will there's a way handũ hena wendo wa kũrĩkia kaũndũ rĩ mũndagaga ũrĩa ekũhota gwĩka ndagaga nĩguo hena wendo ta tũcorere rĩrĩ bwana Mbae MC wa Kabathi bicha ya andũ maikaraga atĩa ũmũthĩ ũyũ very good rĩu rĩ kũhana ũũ andũ aingĩ matirĩ matirĩ arĩa nyũmba kwanza twambe twanjĩrĩe matirĩ nyũmba ha gũikara nyũmba ta kĩndũ 70 matirĩ rĩu rĩ mbere kwarĩ kwega kamau tũnĩgokaga na kamũsaada Red Cross hakimahe tũbeca tũnyitwo gũthiĩ gwetha nyũmba gwetha gũkombora aingĩ marĩ tenants na mautawĩra kwa mũhĩndĩ ũcio aingĩ aciothe rĩu tha ici mbeca iria makĩhetwo rĩ nĩ ciathirire iria Red Cross akiugire tũtikwenda camp tukiwa mũndũ athiĩ aethe gwa gũikara mbeca icio nĩ ciambire cigĩthira ũndũ wa mbere mũndũ arĩ na biacara rĩ hatirĩ biacara ekaga andũ acio othe tenants rĩ mathiaga gũikara kwa nikĩo ndauga nĩ ũthĩnĩtie community othe ya Solai tondũ rĩu rĩ nĩ neighbor aku oka kwĩra kũhoya gũkoma rĩ na nĩ athirikire agakara rĩu kĩrĩa tũreka nĩ rĩrĩ andũ acio marathiĩ na mbere na ũkĩa nĩ thĩna ũroka Solai na kĩũndũ kĩũru mũno tũngĩaga kũrĩkangia na nĩkĩo twauga tũrĩkangie tondũ andũ acio maica mao mũndũ nĩ ahatirwo guothe nyũmba yake na mũgũnda mũndũ ũcio ndena gĩa kũrĩa ena ciana cukuru nona ena ciana cukuru ndena gĩa kũrĩa aikarĩte ũguo nĩ mĩeri na thĩ gũkinya mũndũ ũcio ona hakiri ciake rĩ ĩrenda kũrwara rĩu twahota kuona catastrophe nĩkĩo kama tũrahiũhia tũkuga nĩ ndahoya Kenya no yothe akenya harĩa marĩ matũ support ũndũ ũmwe kũrĩkia ũndũ ũyũ nĩkĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩrĩ kuhega kamau kĩrehaga nĩ ta kĩronda kĩa ndĩra kĩmĩtĩtaga ĩgaciarana na gĩciaranaga na njĩra ĩtarĩ njega ũkanjia kuona andũ nĩ maroka kũu kuhana tarĩ tourist attraction andũ magoka na mbica mũthenya makahũra mbica gũikarĩtio ũguo harĩa maĩ mageraga andũ acio magatwara mbica kũrĩa matwara ndimenya nĩ kũmatwaraga ũkona mũndũ nĩ oka ũguo ehithanithĩtie ndenda gũka openly tondũ ndũngĩmenya ahũra mbica arathira aheo mbia cigana nĩ kũroka industry ĩrahana tarĩ industry ũguo kwĩna andũ marathũkũma very good na mũtino ũyũ ũrĩa wona kwahandira IDP ya kuma 07 nginya ũmũthĩ kwĩna IDP ũngĩtana mũge mũcemanio wa IDP kwĩna ũtũrĩire ũndũ ndwathirire wega kwĩna andũ marathũkũma reke twarie ma mũndũ agathiĩ handũ nĩ athire athiũrũrũka akahenia fatĩri nĩ mũrĩe mũno fatĩri ndamũiguĩra tha mũno nĩ mũrĩe mũno mbeca nĩarĩtwo mũno andũ makamũkona menye nĩ mũndũ wĩna guoya tũrĩrĩ nĩ mũndũ aramenya nĩ ehirie akerwo ndũke ndũrehe kĩndũ kũrĩa gũteithie gũbanga maũndũ nĩ ateti maramũkora kwĩna ateti mararĩra haha kwĩna ateti mararĩra haha kwĩna ma NGO mararĩra haha kwĩna mawakiri we ndũrĩ ũramũkora niĩ ndingĩkora fatĩri twarĩkanire na fatĩri na nĩguo nderire andũ akwa niĩ fatĩri tũkonana kĩng'ang'a-inĩ agĩũka gũcokia andũ akwa hau rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩtũkageithania na tuge rĩu twĩ neighbors tũthiĩ na mbere it was nothing personal it was just business rĩu ndagĩtarĩ Mbae he ũndũ wa gweta wa bata atĩ fatĩri arĩtwo kũrĩo kwĩna andũ maramũkora nĩ ana Ikuruwe kana nĩ andũ moimĩte nja wa nginya Solai maramũkora very good one kwanjĩrĩria hau administrators ya local administrators maumbũre acio nĩ wa mbere ngirimiti na kĩũguo na ururi thiĩra mũndũ horo wa ma ira mũndũ wa matirira mũndũ wa Ngai kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩaumĩra fact nĩ ĩno atĩ aya nĩ wathiriwa neno nĩyo njĩra ya gũthiĩ no ũkona hena ũrĩa marathi makamũhenia administrators tũrũrĩire mbeca cikiuma 35 milioni rĩ ciaumire ingĩ cia kumagaria na ũngĩũria andũ a Solai nĩ marakwĩra ng'ania nĩ waheirwo kĩnana nĩ moĩ tondũ ũndũ wa Ngai ndũhithĩkaga acio angĩ nĩa rĩu rĩ kuma kwĩna administrators acio ndakwĩra ndiakĩgweta acio aroko macibo macio DO DC ũkinya ũguo na ndĩrauga ũcio nĩ ũndũ ũĩkaine nginya riboti nĩ cirauga ũguo nĩ kũrĩ andũ ateti angĩ matarĩ acumbukia makiona advantage nao magĩkora fatĩri ũrĩa meranire meranire na andũ nĩ mamoenea yũndĩra angĩ magweta marĩ tũtũ nĩ moĩkaine nĩ kũrĩ andũ angĩ oho gũkũ nginya gũkũ Nairobi kwĩ handũ ndĩrarĩhĩra ndoka kuoya riboti ngĩrwo we nĩ MCA wa kũrĩa Solai fatĩri ũrĩa andũ maramũkora makamwĩtwo gũteithia ũkawitwo gũteithia mamwĩte tũgũteithia mwanake wake agaikio njera akanyitwo tũ mamwĩrĩte tũkũ protected ekũnyitwo na reke nyambe ngirie wega ndũĩ nĩ gatwarie ma Peri Kasagrari ni mwana wa fatĩri mwenyewe fatĩri mwenyewe alioku etagwo Mansuk niwe rĩu ithe wa Peri
riu ucio niwe mwene mugunda no of course nduki MD riu no akioneka bica-ini na vinoji nduki manager wake nikio ndirauga Fatiri nie ekio eherani na maundu macio mothe athie direct kuri wa athiriwa turikani na kihoro cio ekuhuruka muno neguo tutaunona andu maraguthukire wakiri agathie akoya andu 10 out of 100 no arenda ritwa na igweta agathie goti na andu 10 riu ri indi 10 no ngono ateithia 10 agathie ri nio maragiririe riu Fatiri guthie nja makauga atiri ne ekura but why can't we do tuge kaundu conclusive kamwe kega nikio tuga atiriri kwena mawakiri kwena ma NGO andu ingi mateka advantage tuga atiriri andu ni matie kuinira ndaci thiini wa mbere ya neguo uhoro ucio ni wahutia muno thiini wa marwa maria murandikire ri ni mwirite Fatiri uguo okay direct kuri inyu atige kuriyo riu gwa gweta marwa ni very clear marauga na marathi individual tikuga gitimu auga Wangari Wangania ndauga maria riu muratumia nimo macio marwa niguo murauga makauga ni aruzire kina oka twarie thutha wa thiku 7 niguo marauga thengio keto umuke kuda tumai cio ni ndeto nditu cia koina rwimbo mbirira-ini cia andu turacokereria